ceceni ya Inooro TV. Ni September mwerigire muthenya wa umuthi ngatho muno kuma ri othe turageithania studio guko gallery guothe team yothe ya ndagitari na staff othe ya Royal Media Services hare hothe turi tugakomukira na njira ya gitio muno makiria hwaini wa muthenya wa umuthi ngatho ni tondu wa kwenda station ya Inooro TV na gutwenda na nigetha tuhote gutungatira twina gikeno tungikorwo turaigwa hena kagecia tutingiota gutungata wega no tondu na ino tutwaraga wega watuhe feedback njega na ningi tukona nginya maundu maria urathoma ni urahota kumekirira nikio na ithu tugega na morale ya gutungata makiria na gukurehera marigitari tuthuthurite na kinyi tugatigirira ati ti marigitari mangikuhingisha so waina muthenya umuthi ni tukurora fata wa uhoro igi mai maria makoragwo mwiri-ini fata wa taringi mata nduri weciria hi taringi maundu macio mothe makoragwo ho marigitari matwiraga 60% of our bodies kana ya miri itu ni mai so ni tukuhota kurora atiriri maundu matiganite manginyiha kungithiatia ndirakoreta go Dr. Rose Thuo na no tugukorwo nake hwaina muthenya umuthi na nigetha atugeithie ndagitari ndwitikire gutugeithia twire Kiambu kuhana atia kuria kugi guothe kuhana atia na ni tugucokia ngatho Thegio Wambui na thegio mwiroreri witu wa uria ndagitari hwaini wa umuthi toguo maigwa njitagwo Dr. Rose Thuo twi haha mitambo-ini ya Inooro TV umuthi tuguthomithia we mwiroreri witu uhoro wigie body fluids ni mai ngurani maria mako thiini wa miri itu na ni tugugutariria uria tuguthie na mbere na tabarira ya umuthi na Wambui Kiambu gutiri na uru andu othe mena thayo na nginya andu a Nairobi niguo ni turacokeria Ngai ngatho riera ni rirathererũka ri gutie na heho muno ni kurina ni ngudiraigwa heho ni nginya nyona na kabura na ha ni ranyihanyiha uguo ni tuguthie ni tu andu ni makwanje guthi swimming Wambui Doni jeni wendete guthie guthambira ria ni roka ria swimming uguo ngwihoka umuthi mwiroreri ni ugutuhe maitho na matu maku tuguthomithie uhoro wigie topic iyo twagweta uguo uikare mitambo-ini na twakunyita ugeni muno twabe to understand fluids kana mai tukiari uhoro wigie mai mwiri-ini mwiroreri ndagakiciri no mai maya makunywa amenye ni mai thiini wa miri itu kwina mai na mutwiraga ati mai ni maratuma nginya tuthakario na tucanjamukie uguo mwiri ungiaga mai ni uguo mwiri ungiaga mai nduri muoyo mai ni mo maigaga mundu muoyo na mwiroreri ataukwa ati tukiuga mai ri tutiragwa mai maya twikagira chupa tukanywa kana maria me dispenser kana maria me rui turariria uhoro wa kitu tutaga fluids na iko no tugire mai no ni fluids take ni kuga kwi mata tugwita kimira thiini wa maniuru kuri na digestive juices he fluids ko thiini wa nda na mara iria iteithagiria guthia irio mathugumo thiini wa tombo waku na munyiginyigi-ini wa mugongo ni gukoragwo na mai na aria manakorwo na mwana na kana mundu mugima akiruta mai mugongo ni moyo uguo turariria uhoro wa mai macio tukithingata fluids icio ndakugwetera na woni tukwariria uhoro wa mai maria matagio no ko thiini wa mwiri ta mahira tane twambiririe kana discharge discharge rona macio ni mai no matiagio no ko thiini wa mwiri no ni tukumaririe to ni maronania mwiri wa kuri uraruta wira niguo twambiririe uhoro wa mai turagio muno na ngwicire tutima discussaga muno tiga ndagitari hi neurosurgeon na magwete kana ndagitari wa orthopedic magwete cerebrospinal fluid kana maria twaragia uhoro wa CSF yes cerebrospinal fluid cerebro ni kuga tombo uria wi mutwe thiini spino ni kuga munyiginyigi mugongo fluid mai tombo na munyiginyigi ko iflutaga mai-ini he mai makoragwo thiini wa tombo na thiini wa munyiginyigi mai macio ni magu cushion tombo ni very important to niguo controlaga mwiri wa mundu tombo uyu guku niguo ratuma wona moko makwa mambata ni ndirakuona ni ndirahota kwaria ni ndirahota kuhuhia maundu macio mothe marauma mutwe wa mundu thiini wa tombo tombo ucio niguo uharurukaga mugongo munyiginyigi ni gwatuika spinal cord na kuu nikuo nerves ciumaga
nerves nikio igwa mundu akagwa ndagitari ni ndiraganda kuguru mamita sciatica akerwo thi horo bica ya mugongo kwa ndagitari ngwirire ni kuguru kuraganda bica ya mugongo yokiraha tondu nerves cia kuguru cirauma nako na mugongo nikio rona riu nerves icio ni very important na mai macio tweta CSF nimo makomarigiceirie nerves na tombo na nimo macitwaragira nutrients iria cirabatara guthambia tombo na spinal cord na riria warwara mai macio ni matuteithagia kumenya kana wina thina tuge wa meningitis kana infection thini wa nervous system yaku riu ukoraga ni uguthi thibitari ugathecwo mugongo na haha thutha ona mwana munini ona thiku imwe meningitis tukamatheca tukaruta mai macio na uria mekuma magio ni kome mai matheru pio ta maria mako cuba-ini ya mai magio ni kuma uguo ungikora riu ni marauma na thakame ni marauma na mahira twa mathi marabu ni megutuya ka mundu na TB ya brain wa brain arikana tukia ihoro wa extrapulmonary TB mama cio no matwire kana wina TB ya mugongo wina TB ya brain kana wina meningitis irareho ni bacteria ingi yothe kana wina infection yothe ya virus thini wa tombo waku kana wina thina ungi wothe nigo tuteithiriria kumenya na tututhagira mai macio tureta CSF no ndoria important wa CSF hari thina witagwo hydrocephalus ukora kiongo kia mundu ni kiaramire muno especially ciana ni ciana mwana ciarwo tombo wake hari uria agio ni gukura tumita head circumference wakora kiongo kia mwana ni kinenehire muno no kuona maitho mario ku thini thino cio teta hydrocephalus ni mai mako maingihite muno thini wa tombo ukira uria magio ni gukorwo no kora riu mai macio no marutirio monererio njira ya kuma tombo niguo tombo cio hote go function uguo mai riu ukoraga riu no marutirwo tombo-ini to ni makirire githimi uguo he githimi kiria kiagio ni gukorwo thini wa tombo niguo tombo cio hote kuruta ira wega he mutumia drone thini wa Facebook atwirite twaririe horo wa hydrocephalus yes ni tugukorwo tugikaguo ni wega rimwe ni turoraga ona watu na hitari ngino twage ko like ko react kana gucokia but feedback yothe tutumagira ginya thini wa social media ni tukoraga na tukamiona no ona hitari ngi tutinarehe ro thiko yo watwira regitari maya kumona reke ngwire nao no akimenya marigitari ni tondu wa gathomo tunguthi tutiagaga koguo tunguthi twega so riu koguo nginya kumona ri no ukora ukuri wira ni tubangaga mahinda maingi muno makiria ndahenania Dr. Rose ndahenania na wira witu witu twita essential services wa buini uyu ni twitaga rimwe ukerwo ni ndaingira theater atutitiga murwaru niguo tukesho uguo ni gukora wira ni ukuohire ni ukwendaga kucomoka no ndunahota kuma gwakwa ndamerire matikana njire ndimarehere sapa muthenya ucio manjira ni woguka na nyeni iria tukure nacio ngima nga mutumia ucio na mwana wake uguo na bagi ciaku ukuhurite ngari mwaki ukahoria ukambata thieta ta gutari nyeni uma uinukie koguo nginya athuri aria mahikitio marigitari mabatio na ukwirwo salute na watumia aria mahikitio ni marigitari na mabatie go salute magiuka marute uira ri no mamenye ni kuri essential services na ni ukora andu magibanga nginya Christmas kana ruracio ugakorwo ofu weekend iriku na riu ni ukora mweta gynecologist andu maikara thi materia nginya muthenya uria koneka Saturday uri mutumia uria arafu ataga wina mahatha kana triplets nirio showaga up thibitari ineba murorete anyiriri akamwira muthiage nie ni gucoka ndathi kuona muroru uguo rimwe wabui ni aruta wira munene wa gutwethera ndagitari uria uka gututara na riria tuoneka ni tukaga niguo tukaraniria niguo mwiroreri tukataguko ni maundu maingi meri matatu megi ugima wa mwiri ndugakorwo tukireirwo ta andu aria materoragira uria ndagitari niguo ona lidia itwarathimwo ndikiriganirwo ni wira munene andeithagia Ngai amurathime ona ndikiriganirwo ni murugi we kwaja murugi no ni wangu tukiriaine riu no nge kuria nguinuka so na team yothe tuteithagia by the way ni kipindi giothe wona actually kejugi uguo ona even by the no ega ku appreciate mwiginya wa bosses madam Mwamoyo even madam Latifa ona Ngai amarathime tondu kipindi giothe mwiroreri ona mohoro makoro marutirwo ira munene muno mwiroreri koguo mugatuhoyagira na ukoraga hitari giha no ukororo na Wambui no tuge tarigi turi andu ta 50 gwe kundu rimwe tuthia kanitha
makorana maramũratire na nĩ ithuĩ tondũ tũtingĩenda mume nginya mũtarĩ gĩkombe gĩa cai mũrĩ igana ũkamwĩra tũrĩ twendi wanu na arĩa twatiga studio nĩ twendi makũrĩ andũ 40 tabarĩra ĩmwe ngamera yes tondũ matinyitaga nĩ atĩa but mati understandaga tũkorwo tũthiĩte ground amwe na kũrĩa angĩ mwatiga nĩgetha wĩra wothe ũkorwo nĩ ũranyitana wega no na inyuĩ thengio nĩ gũtwĩrorera na gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe na inyuĩ rĩu CSF nĩ twamiarĩrĩria nĩ tũcoke tũrore atĩ ũhoro wa mata Tugiro wa gweta kaundu twi hari uguo wauga mata mundu angĩaga mata mundu angĩaga maithori ni kaundu kangĩmũtindia thibitari. It is true by the way ono wambui gwĩ kĩndũ gĩtagwo artificial tears. Yes. Maithori ma gũthondekwo ni Dr. Patrick Kibe. Maithori ni very ndaroga ndathie maithori ni very important tondu maitho maku mangĩkorwo me dry ndũngĩhota kuona wega. Maitho maku matuĩka dry ni mekũgĩa ironda na wagĩa kĩronda especially haha eka mũtu athomithio nĩ mũrimũ wa primary agĩtaka pupil hau ũtheri ũingagĩra nĩguo ũhote kuona uga communicate na tombo hangĩgĩa kĩronda hau igũrũ wa pupil ndũngĩona. Na Dr. Gatheri atura matu bado ni kuri kimena Dr. Mbira ni kuri fluid semi circular canal ciena fluid ku thĩinĩ uguo nayo ni ukora kwina kindu tũngĩkĩra matu matikomagare nginya wax ĩyo wax kindu giothe no nginya iko balance uguo maithori nikiona waikara ugafucia gufucia kuu ri kura distribute maithori thĩinĩ wa ritho rĩaku nĩguo rĩgakorwo well lubricated ritigakorwo dry to ria tukoindo gũtindwo gĩthwa wĩingĩrie infection ritho rĩu rĩconoke uremwo nĩ kuona uguo maithori ni mabata mũno ona koto makũrĩra tu ona warĩra tu ona that emotional release after kũrĩra no advantage ya maithori wakena mũno maithori magaitĩka warakara mũno waigua kĩa maithori magaitĩka ni marateithia gũthambia nginya maitho na kũmalubricate. And on the other hand ona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ no tũkũrora nginya discharge mũthenya turari haha na Dr. Patrick Muigai Mararo na reke ngwire namba ya ndagĩtarĩ Patrick twĩtĩtio tũgetio koguo athuri nĩ tũramũmenyire nĩ gũkira mũkiraga na maũndũ tondũ agĩkorwo mothe he airtime yakwa nginya Safaricom mahũra kũnjũria ĩna beno ratũma nĩ yako rĩu you know Safaricom they are very concerned rĩmwe nĩ gũkora nĩ makũhũrĩra thimũ rĩu ndona athuri koguo nĩ maũndũ mũrakire namo na koguo nĩ tũgwĩka ũhoro wa Mother part 2 na kana erectile dysfunction na so nĩ aragwetirio ũndũ ũmwe haha wa bata mũno rauga atirĩrĩ nginya kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga athuri mage hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ na rĩmwe mũthuri ũhoro wake ũgathiĩ ũthiĩte thĩ nĩ tondũ nĩ akorire mũtumia atarĩ na fluid ĩtagwo discharge kana mũtumia akorwo nĩ omire na ti kwenda gwake so discharge na nginya harĩ thĩinĩ wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ fluid ingĩ tũrabatarania Dr. Rose. Yes, ĩtagwo lubrication he fluid ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩho nĩguo ũhoro ũcio wa kuonana kĩmwĩrĩ ũkorwo wĩ successful no tarĩ nginya painful uguo angĩkorwo discharge ĩyo ndĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte hormonal imbalance infection menopause nĩ ũkora mũtumia ũcio nake ndarenda maũndũ macio tondũ nĩ akũigua ruo nĩ ũndũ wa friction uguo lubrication no nginya korwo ĩrĩ enough na nĩ ũkora nginya nĩ irendio nduka ona thibitarĩ nĩ tũheanaga citagwo lube kana makumĩtake whatever they call it no ni ya gũteithia lubrication tondu fluid iyo yaga na ni mwĩrĩ ũrutaga fluid iyo mwĩrĩ nĩguo ũrutaga fluid iyo naturally kuringana na excitement ya brain uguo mwĩrĩ ũngĩaga kũrespond ũndũ ũcio ndũngĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkora mũtumia ndarenda na mũthuri nake ndarenda because nĩ gũkorwo uncomfortable makambĩrĩria kuga nĩ maraigua ruo pain na no nginya ona nĩ megũkũgĩa injuries nĩ ũndũ wa friction so ukona mũndũ ũcio nĩ arega ndakwenda ũndũ ũcio no ko ngoro yake nĩ irenda mwĩrĩ wake ndũra respond ũrĩa kwagĩrĩire wakora rĩu nĩ haragĩa na ũndũ ũcio wa disconnect na andũ makarema athuri arĩa manegenaga atĩ nao atumia ao nĩ magunya mũno matige gũcoka kũhũthĩra that road nĩ kĩrathimo tondũ mamenye nĩ kĩrathimo na ũndũ ũcio aga megũthiĩ kũgũra chemist mekũgũra mbeca ũguo kĩndũ mũndũ etwo nĩ Ngai tũhũrĩ tiga gũtinda ũkĩnegena. Oh my goodness. Nĩtũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na niĩ ngũka na kĩũria gĩaku 22488 na maũndũ maya tumia mũcokete ũkira namo na athuri ira nĩtũramenyire tũramenya inyuĩ nĩtũgũka na maũndũ maya nĩgetha tũmũthomithie nĩgetha nginya family ciagĩre tũrakorwo rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya.
Guys, hamwezeni wait? Pay a Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu hapa hali numete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao ndathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga froti ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no egwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuesawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria Aikiaga guku gocaniki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku wa mbarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno unyitĩte kĩambĩrĩria kĩa wega ũkandĩra ũhoro wakwa wa thutha o mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Lani ni acokete ta Terminator okite ta bodoge Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ twacoka gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kĩrĩ na tũrarora ũhoro wĩgiĩ bata wa fluids thĩinĩ wa mwĩrĩ. Twambĩrĩria na CSF twarora ũhoro wĩgiĩ discharge ya mũtumia kana lubrication ĩrĩa Dr. Rose atwĩra. Ũririkane nginya actually nginya sperm cia mũthuri no fluids. Yeah. Na nĩ cia bata. Nĩ cia bata mũno. Na cingĩagire niĩ nawe tũtingĩaciarirwo Rose. Haha. Nĩma. It is very true and it's very important and yes. Na hau tugwete ũhoro wa andũ arĩa mara struggle kũgĩa ciana ĩtagwo infertility. Tũrĩa andũ itu infertility nĩ ũkaga na side yothe. No ĩkorwo kiuma kwĩ mũtumia na no ĩkorwo kiuma kũrĩ mũthuri. Na athuri nĩ tũmathimaga sperms, fluids, itagwo semen, sperms, tugathima fluid yao, tukamirora, igekwa analysis, tukamenya kana hena thina wothe ũngĩgiria andũ acio magĩe ciana. Ũguo rĩ, fluid ĩyo nĩ ya bata mũno nĩ ũndũ wa generation ĩrĩa ĩgoka. Ũguo nĩ wega mũthuri akemenya, kamenya onakorwo no wellness check, ũgathiĩ ũkarorwo
ukamenya nie ndio sa kugikona thina ndagitari agakuguide uria guthondeka no so na before guria kiuria kiu adol kala ni tuna concern yanyu na ni turamurorera uhoro ucio ni twatuma concern kuri technical team tuna ndwari muru ni joni munyandikagira SMS mugatugeithia so all kala uturorere inigetha makorome hamwe na ithui then kindu kingi no twite periods kana kahinda ka mutumia ka mweri fluid no part ya fluid todo ni part ya fluid na ni kindu gia bata muno thiini wa mwiri wa mutumia period ni yugaga reproductive system yaku ni raruta wira uria kwagiriire na no ikwire kana kwina thina thiini wa reproductive system yaku tondu hari thiko irio heagwo cia kura riria wina period tuga mundu no aure gatagati wa thiko imwe nginya mugwanja aiko ni uragura kahinda karaihu muno thakame ni yumire nyingi muno no ikorwo kionania ringi wina thina wa mwiri fluid ici turaririria wa boiri ni communicataga gukwira mwiri waku oraruta wira atia uguo riria period yaku yoka ni ukumenya na ni yakira ni yatura muno thakame ni ingiha muno ukaya kuyuria hihi no god na thina wothe ungiko wi muritu na ni uraura ni kuonania mwiri waku ni uraku communicate kaundu uguo it is part of the body fluids kogo ni wega gucirora thakame no tumite fluid kana thakame no fluid na thakame niyo the largest fluid thiini wa mwiri tukaga 7 to 8% ya urito wa mwiri waku ni thakame mutwiraga twina lita cigana 5 average weight ya mundu average weight ya mundu mugima tumya kilo 70 mundu ina kilo 70 ena around 5 kg ena uhoro wa kilo gukutwaririria Lydia niwe ajagia gutheka arafu abui agacoka ni magutira kiria kiratuma hariga atari kugeria gucitena citirathi twakirigwo ni waru we mucere ni naku riu mundu ndungikoo wina thakame igana-ine wina kilo 60 no gena kilo igana rimwe uria wina kilo igana rimwe ena thakame nyingi gukira wina 60 uguo ni percentage ya 7 to 8% of your body weight urito waku gicunje kia mugwanja kana 8 hari igana kiorito waku iyo ni volume ya thakame yako wongerera weight ri agikorwo wauga the body mutura mwiri ni uhotaga ku adapt ginya riria ungihinja na ihenya gukira githimi mwiri ni umenyaga no kaigwo naguo no wako signal and gioso wongerera weight let's say tondu no wongerera weight na 7 to 8% of these thakame ni rafatarania ri thakame ni producerga mo ni gethe twarani na weight ri ongererwo no ginya na nikio koraga ni tuthimaga kilo tondu mundu uria ena kilo nini ndai na thakame ya kuheana thakame yake ni nini thiini wa mwiri wake uguo mwiri waku brain yaku ikwirwo ni he communication kuma mwiri-ini waku guthie tombo-ini ikauga na nitwongerera kilo ni turafatara blood supply nyingaingi bone marrow yaku ikerwo thondeka thakame kwa uingi uguo thakame volume ya thakame ikuingiha kuringana na kilo ciaku koguo ni kuga ndina thakame nyingi wina thakame nyingi kungira wa boy good ujikarega Dr. Rose tondu ni ukora andu aria mena uritu ri wina uritu mwega ni gukora ni hinya muno girio kuheana thakame as long as we healthy so ni try expect mwiri waku wina thakame ya kuigana niguo na on that point still no adirikana ndronire ando blood donation center haho guo gihetaki apahile makiuga ni tunyihanyihiti uhoro wa uheani wa thakame na thakame ria i store thiini wa bururi wa Kenya ni nini gukira iri fataranitie koguo turero hau na koroti cio tukwaragia mwirarire ikoro no hote kuheana thakame githi mundu twathi thibitari ro yothe uthi uheane thakame na ndugetigire gutiri mirimu ithimagwo na maundu mangi maingi turoraga tukamwiri waku no hote kurutwo thakame no adjust no ukorio ina thina wa pressure andu ni maregaga guthitome ko ni guthimwo mukingo thakame yaku ni guteo o hau okorwo andu ni mekumenya uria hana ndwiragwo nituguthima rita no tha icio ithu turafatara o thakame uguo nituthie tuheane thakame na thakame ni fluid important muno thiini wa mwiri thakame utari na thakame of course ndungitura muoyo uguo thakame tuheane thakame we inayo tondu na nduri menya riri uri mafatara na ringi uria waheo muthiri ni ugakuhe rucio niguo by the way tondu ndumenyaga intern kindu mangenagenio na waheana thakame ni ati no uheane na Naikuru na ni kuhota gukuona ambulance reho nginya kure muraru kana macenjanie internally murathibitari ni mahotaga gwifanga githiti hega hau so tuthi hari fluid egwitwo mata mundu no amatharau ona ni kumatua tumatuaga mata mefatori kumwiri-ini Rosie
athuri akiama mehuga ne makurathima ciana no rigu gukoria ndagitari tiga kurathima ciana ri mata ne mateithagiria na digestion. Okay. Digestion starts in the mouth. Ugo nugo torogo ni ali mwa science. Mata ne mateithagia kwanjiria digestion ya irio tutaga starch. Ugo na ugo digestion yajagia kanua gathie continuate na gukoda. Ugo ni matutaithia digestion. Undu uri ungiko wina dry mouth. Dentist megukwira ni ukugia ginya ironda kanua, it will be very hard ginya gutanuka irio na kumeria tondu irio ucitanuka o uri uracitanuka citikoragwo no uru guku gutu centro irio ni kona thufu maita maiki no ngikira chapu theri kanua ri ugigakinya kumemeria ri ndikoragwo iri nyumu uri yumanyo mata mako matukanite nayo ikahota kumeruka utangihota gutanuka irio na citukane na matari citingihota kumeruka uguo mata ni mateithagia muno in terms of kumeria irio na digestion na kuguteithĩria kanua gaikare ke lubricated tiga fata ucio ngitauga wa kurathima. Okay, tutaru tugirora acids, no twite acids and juices like kindo ta bile juice, kindo ta HCl no hydrochloric ya gututeithia guthia, no tuciite fluids also citagwo digestive secretions fluids iria cie njira ya irio kuma kanua ri tuthia mumero tukamera irio igathie nda igacoka igathi mara manene igathi mara manini igathi kauma ndiracifuata tari ta ndiraciona ni uraciona ura iraharuruka riu juices icio ni cia bata muno. Yes, kindu kia mbere ni hydrochloric acid. Acid andu maga ndina acidity ndina acid ugo acid ni agio ni guko thiini wa mwiri waku tijuru irehaga thina ya twika nyingi gukira uri agirire mwiri waku ngiruta acid githimi kira gitagirire ri nirie kwanjia ku react na mwiri waku andu moka makagwa ndina acid gamera acid ni njega gukorwo nayo thina ni ukorwo wina hyperacidity yako nyingi nirio ria thina no iteithagia na digestion ya irio thiini wa nda na ni iteithagiririo ni bile juices. He juices ingi ciumaga nyongo-ini twathinja nguku mai maria ma green andu moka makagwa ndagitari ndahikire atahiko yellow ena malaria yero ni bile ni mai macio manyongo utahikire kindu giothe kiuma ndagia thira riu uratahika mai macio metereire irio ciuke niguo ma digest nikio uratahika agwa ndina thina wa nyongo kana ndina malaria to ndiratahika yero utahika yero ni kuga uratahika bile mai maria manyongo na ni kuga utahikire kindu giothe thiini wa nda ya thera gutire irio ingi cia gutahika utigitio mai macio manyongo uguo mai macio manyongo mauma nyongo-ini na hari mangi mauma arwari ongo magoka magateithĩrĩria guthia irio tondu cabaci citũrĩire ri twenda cithie thiini wa mwiri kana vegetables kana matunda cingire thakame-ini enzymes icio nicio iteithagia guthia irio icio cigatuĩka kindu kingĩingira thakame-ini tondu tutigikira mboco ngima ithie ingirite thakame-ini ithie gateithie ngoro kana gateithie tombo no nginya ithio digestive fluids icio nicio ituteithagĩrĩria guthia irio na ni ukora riria mundu tuge mundu araharwo ni ukoraga digestive fluids icio ni ciingiha muno secretions icio thiini wa system riu gakora atiriri ni irauma na rate itagiriire kiorona kiuma gitwike kiume gi form digako ni kiuma kina mai maingi na mai macio makiuma ni mateaga cumbi sodium potassium ugakora riu uri uraharwo kana uratahika ri ni urate cumbi icio tita electrolytes ugakora riu mwiri waku ni uranjia kurwara ni undu wa kwaga cumbi balance ya macumbi macio ugo digestive enzymes ni cia bata no kungithie undu urware wina infection cianjie kurutwo na ritire tagiriire ri ni irehaga murimo. Okay, aya hekiria na nigukuria tugithie gamba before then kamande witu na curia ni njui na ni muroria namba ya Dr. Muigai muno athuri riu tiramenya ni atia tugwika tondu na ni wega ni muretekira kwiaria tondu guciria ucio ni wega ni getha ati muture dio ni kigitumaga ndu moneta kuonana kimwiri ari mehia gukoragwo ari mehia utakinyitie miaka ciana nini cio cukuru tigu but in marriage it is very sacred so kogwo tiete ni wigwetho ni curia tondu ni urafatara kuhona nigetha maundu maria Ngai athanire thiini wa Bible mekete amahote guthii na mbere so dufatie kuigwa thoni tukororore tugwikana nigetha tutote gwikira page ni ndagitari ya social media akorwo ina jenzi gwaku thio mwire igira social media uri ndagitari tugugutigira namba yake hau sawa sawa aya riu kama ndarori atiriri
Wambo sasa mundu agiaga kuruta spams kana kuruta hinyo cio ndurume hindira rona na kimwiri ni oru kana hena thina ciagĩrĩirwo nĩ kuma agĩkorwo ndũraciona na maitho maku rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria irathikũ he kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation mũndũ ũcio nĩ araigua tondũ ũcio woka no ndanawona na maitho make so ti kawaida kwaga kuona nĩ wega athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ amone nĩguo amenye nĩkĩ kĩratũma thĩna ũcio ũke but it should no nginya one ũndũ ũcio na maitho make angĩaga kuona rĩ nĩ eyũrie thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ ũratũma ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire haya ngurie Dr. Rose no gũtugata gwĩcokia wona twarĩkia kũigua matemo ma mohoro hĩndĩ ĩrĩa tũrate kiro ũkoraga fine mwĩrĩ nĩ ũrambĩrĩria gũte maĩ so gakora hega shine mũndũ ena tukiro koragwo nako but wambĩrĩria gũte kiro gakora nĩ ũgĩteire kiro yes thanks God no rĩu rĩ gakora maĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ manyihĩrĩra ngothi ti ũrĩa ĩrakoragwo ihana nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere na koguo rĩ tũgũbatara gũkorwo tũgĩka atĩ na mbimi ndo tucokire twina ndagĩka ĩmwe mwĩrĩ watuĩka dehydrated nĩ umagaraga no bado weight loss urarĩ na maguta magakorwo nĩ mara stretch ngothi yaku ego kana torakenga wate kiro rĩ ngothi ega shrink kana ta kudera ta gunyara no one totari na maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no nĩ ũndũ wa weight loss nĩ ĩratũma ngothi yaku ĩko loose no at the same time dehydration akora andũ marate kiro rĩmwe nginya mĩrĩre nĩ kunderire mũno nĩ mara avoid mĩrĩre na kĩ wakomĩrwo wao nĩ watuĩka dehydrated ũguo no akorwo ũrona ũguo nĩ ũndũ wa kiro ciaku kũnyiha ũrĩa ngothi ĩrarĩ stretch tiga shrink rĩu kana tera gunyara no ti atĩ ndũrĩ na maĩ nĩũndũ wa weight loss maingĩ andũ acio nĩ weight loss ũguo megũbatara with time skin tone nĩ gũcoka ya adjust na mwĩrĩ wao okay aya tutanaigua matemo ma mohoro rĩ mutumia ũyũ ni nyendete andũ othe nginya thuri but ni ngoragwo very concerned mutumia toyo akiuga atĩrĩ mutumia kwena nda ya mĩeri 5 na nĩ arona period thĩna nĩkĩ please Rosie gũtirĩ period yokaga mũndũ mũritũ any bleeding in pregnancy is an emergency no nginya mutumia ũcio agĩthiĩ thibitarĩ tondũ kura wĩ mũritũ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya itata rĩa thakame ũguo athiĩ thibitarĩ o thaa ici good tũgũka wona twarĩkia kũigua matemo ma mohoro na nĩgetha tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũcokia ciũria ciaku makĩria ndũgathiĩ hanene No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit
www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuharirie Inoro hwaini. President Ruto na Raila Odinga kuhonokia Sakaja ndakahagurwo. Aikari a Nairobi kuruta maoni mao megie mageria ma kuhagura Sakaja. Na Kalonzo gukirira president ne kureka boto cia Jubaland kuingira guko bururi-ini. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sorry todo ira anuji menanu ore umatiroyaga thimu nikyo nie ndirokire ko uranya no re ndirari anuji kapadia weta thikiriria hena ndogo tungirora na maitho tuone ta cikirite urata no hatire no ndungi otiga urata tatarara karire na aroma nyumba na arathie na kuona te nie ndinauga ndu tikuga ndinaturwo. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. gatatu giki ndagika icio twina Dr. Rose Thuo turarĩrĩria horo igi bata wa fluids itiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ twina kiuria Rose turorio atiriri hi Wambo, I have multiple sclerosis ndatho mwega and all the time I have a lot of saliva in my mouth, please help. Okay, thina cio nĩ thina one no nginya kone arafuatwo nĩ ndagĩtarĩ uguo no ko thina guo mwenye nĩguo ararehe mata maingĩ kana ndawa iria arahe. Multiple sclerosis nĩkĩ? Multiple sclerosis nĩ thina maingĩ manifestaga na ngothi nĩ kuona ngothi ya mũndũ ũcio nĩ ũrana nĩ kũmagara na maũndũ maingĩ. It is an tumitaga autoimmune disorder uguo nĩ wega arie na ndagĩtarĩ wake ndagako one nĩ mũrimũ ũrarehe thĩna ũcio kana nĩ ndawa iria araheo kana nĩ ũndũ ũngĩ ũtiganĩte tondũ no ĩkorwo ĩkĩrehwo nĩ maũndũ maingĩ so nĩ wega arĩrie ndagĩtarĩ wake ũrĩa mũna to nĩ nĩ arafuatwo nĩguo ahote kwa digest wega amenye gĩtũmi gĩa thĩna ũcio nĩguo good na no adirikane rĩmwe gwĩcira nĩtũrĩrora side effect ya ndawa to na cingĩũka gũtũhonia gũtiga ndawa ciĩna kĩ side effects aya mata nĩ mabata mwĩrĩ-inĩ mata nĩ mabata mũno ũrĩa tugire ati nĩ mateithagia na digestion na nĩ mateithagia watanuka irio ikahota kumeruka na kuiga kanua kena ugunyu gatikae kũgĩa ironda na matari njĩra mũthikĩrĩria ati andũ makĩrwo arĩ mutige kũrũmana andũ nĩ marũmanaga na mukwaja cousins na atumia ũgakora nĩ aũrirwo nĩ mũthuri akona no amũrũmire human bite
ni kindu very dangerous to mata ma mundu ni makona bacteria nyingi muno rĩrĩa warumwo nĩ mundu kuhonia kironda kiu ni wĩra munene gukira kuhonia kironda kia dog bite kironda kia mundu rumirwo nĩ ngui uguo human ni turengete andu ciara ni undu wa kurumwo ni mundu itherũ uguo makirwa mundu akona kiara ni gia butha kuri muiritu twari hakuhi kurenga nyondo tondu arumirwo ni cousin yake nyondo twabidirwo twike skin grafting uguo mata ni kindu very dangerous ungiruma mundu ucontaminate thakame yake na mata bado na nyona mburi no ngiruma kindu tugeterege ni aruma mutimo giakorora uthia umete kahora so karigwo ni tati ari uri twina kiuria kigikiariri Wambusa samute mate sana kama half liter kila siku but I have liver cancer. Shida ni gani? Ni urarĩrĩte na thĩna ũcio naguo nikĩo rakwa rĩu mwĩrĩ ni ũrareact agakweno tuge nauseated na ena secretions nyingĩ uguo nikĩo rona agikara agituaga mata no rĩu andũ arĩa maramũrora na palliative care no mamũteithĩrĩrie kuona ũrĩa mangĩhota kũmũteithĩrĩria nĩguo thĩna ũcio nyihanyihe nake mũtumia ũngĩ akauga atĩrĩrĩ sasa Wambo mathugumo makwa marauma mena munungo moru muno hau na hogwekatia mathugumo ni fluid ya bata muno thiini wa mwiri na mathugumo mathondekagwo ni higo mathondekwo ni higo magaikuruka thungi-ini ya mathugumo tugacoka tukamaruta na mathugumo ni fluid imwe twiraga muno uria mwiri uraruta wira tondu ungiko we dehydrated ungithie thabari umeaho thie Mombasa utari urauma guthie bata nduranyua mai wathie Mombasa ukuruta mathugumo manini muno mayeru mena kamunungo na nginya ni kuigwa ni magucina wathie bata no riria wanyua mai wega ukorora thi bata maita maingi na mathugumo macio mahana mai o uria mathugumo maku me matheru noguo mwiri waku uri hydrated wega na noguo higo ciaku iraruta wira wega so mathugumo mangĩkorwo mena munungo kana mena rangi utari wa kawaida oria megukuhĩrĩria mai noguo memega mathiete muno mahane ka juice ka apple juice tumeta straw colored no rĩu wona nĩ mairĩrĩire makirie kwa na turungi hena thĩna uguo ũngĩigua mathugumo mena munungo tari wa kawaida na mena rangi utari wa kawaida ni maragucina ni urathie bata maita maingi muno kaigwa magucinite mathugumo no wathi no mathugumo manini marauma no uko wina mathina ngũrani no ukorwo wina infection thĩinĩ wa mathugumo kana no ukorwo he ndawa uranyua iratũma mathugumo makoma mahana ũguo no ukorwo higo ciaku itiraruta wira wega no ukorwo he thakame ĩrauma thĩinĩ wa system yaku ya mathugumo na igatũma mathugumo makoma magicenjia rangi kana makona na munungo tari wa kawaida uguo wega ni guthie thibitari tugaguthimira mathugumo na test iria ingĩ ciothe cigubatarania kana nĩ mbica kana nĩ thakame guthimwo nĩguo tukamenya hasa thĩna ũrĩa ũratũma mathugumo maku macenjie rangi na makona munungo rĩ nĩkĩ to itũmi nĩ ngũrani Wambo sasa please usitaje jina yangu lakini every time ndĩrona na mũthuri wakwa ni ngoragwo ngĩigua ruo uria ndagĩtarĩ ngĩtũmĩra kĩ tondu ndĩ menopause and my lubrication uguo mauga is a problem good atumia arĩa mena menopause ni makoragwo na thĩna wa dryness na ni affectaga sexual life yao muno na ni undu ukaga ni undu wa hormones cia estrogen guthie thi tondu estrogen ni ko irresponsible na sexuality ya mutumia uguo riria estrogen yathie thi menopause na ni undu tangi control undu ucio ni ugutuma ukorwo wina dryness uguo he lubricant cikoragwo nginya supermarket uguo agire to mwiri wake naturally ndungikona lubrication iyo ri ni athia heo lubricant pharmacy kana thibitari ona supermarket irikuo na ni kumuteithĩrĩria na ruo araigwa ni undu wa dryness Okay. Haya, please Wambo, I really need help. I'm married but sina feelings zote. I stayed for 4 years bila mtoto. Natumia implant na periods zangu huwa hazikuji. My baby yako 2 years and still breastfeeding. Shida ni nini? Haya. Leke no anyita kiuria kiurozi. No rere student anyite ciothe. Geke kege ndĩrarumereria ri ni ciuria ndona nyingi na oso ni ukuonete na hau gukabere. Andũ gũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ nĩ magĩire mwana kahinda ga tene but still periods ciĩkĩte atia itisho okete.
Wagĩa mwana ũkĩongithia he kĩndũ gĩtagwo lactational amenorrhea. Period cia mũtumia nĩ ciũraga rĩrĩa arongithia. Na ingĩ nĩ magĩaga ciana hingo ĩyo tondũ mareciria period ticokete ũguo ndangĩoha nda. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. No ĩyo lactational amenorrhea ndĩiganĩte gũkũgitĩra kũgĩa mwana. Tondũ rĩmenya harĩa period iriũkĩra cigũcoka no igĩcoka korwo no wohire nda already. No ũngĩkorwo nĩ ũratukania kuongithia na family planning. Rĩu family planning iyo imwe no citume wage kahinda ka mweri na imwe yacio ni implanon, icio citagwo implanon. Iyo ni karĩa twĩkagĩra tũrodi twĩkagĩra haha guoko. Ũkora amwe ni maraura mũno arĩa angĩ period ni ciora. No as long as ĩrĩ mwĩrĩ ndũngĩ conceive. No okorwo nĩ wenda kũgĩa mwana no ũmĩrutire. Agĩkorwo hormones ciaku citirĩ balance no ũkore rĩngĩ kahinda gatiracoka kana nĩ karoka maita maingĩ na ndũramenya karokĩra ha. Nĩ ũheagwo pills cia gũcokereria hormone harĩa ciagĩrĩire. Cia hormonal imbalance. Waheo pills hormone igacoka harĩa ciagĩrĩire period ĩgũkĩra harĩa yagĩrĩire na no ũhote gũtime rĩrĩa ũkwenda gũconceive. Aya Wambo, my hands zinakuanga ngumu sana. Does it mean I have no fluids? Asha, digigo kumagara kwa mukora ndo makona dry hands by the way ukoraga na andu amwe matida na tumaguta magwikara makihaka uria andu amwe ukora ningi ni marathithina muno nginya kugeithũka igwa ucio ni it's a condition guthithina muno na nginya ni kuri dawa iria mahegwo ni dermatologist ni ukora kuri andu moko mao ni momagarite muno naturally kana kuringana wira uria uraruta no tikuga mwiri waku nduri mai gutestika mwiri waku na mai ni easy muno nyua mai wone kana thina ucio ni uguthira angĩkorwo ndũrathira ni ũrahydrate ni kumaanisha ti mwĩrĩ waku generally umagarite ni moko maku na rĩu no ũrore umenye kana ni wĩra ũrĩa ũraruta ũratũma momagare kana mobĩte ũguo ũkadigest ũgakora ni ũrehaka tũmaguta nĩguo matikae gũkorwo magĩatũka ũgakorwo wĩna ironda iratura moko. Nĩ turerwo mũno tũcokere tabarĩra ya ira Dr. Rose na ira turaragia ũhoro wĩgiĩ erectile dysfunction ni ũndũ mũnene mũno in the society nĩguo ndona uguo ni wega ndagĩtarĩ acoke arĩria thuri tondu ciũria na kone turakũria ciothe iria ci haha rĩ eke tuigire ndagĩtarĩ nĩguo agoka tabarĩra yake na mathima mwethe nĩguo mahote gũteithĩka nĩguo na andũ matige gwĩtigĩra you know it's being sexually active is not nĩ tutige thoni ici cia rĩrĩ arabu thikũ ici tucokete kugekĩrĩra gĩa ciana rĩu tirĩrĩ ithuĩ wambu itwarĩragwo rita millennials moe maũndũ maingĩ gũtukĩra ũrakora kana gaku koĩ tũndũ nĩ koĩ kissing tene nĩ koĩ kĩ so ũhoro ũcio wa gũcoka kuga atĩ hatirĩ maũndũ tũkwaria tondu ciana cieho macio mahinda nĩ mathirire gwĩciria Rose we millennial kana de millennial handika to millennials so yeah Z na alpha acio nĩ konaga kwa nĩ alpha alpha is a generation ya mara kuria ciũrio kaboka roro karigwo kana maũndũ marĩa makuria wamenyire rĩngĩ high school kana we university na ECD so very sharp tutige gukorwo atĩ nĩ tũraconoka koguo nginya atĩ andũ amarandĩrwo na magĩtwĩra atĩ tũhe namba ya ndagĩtarĩ no ndũkauge rĩtwa rĩakwa don't be embarrassed ũhoro wa gũkorwo atĩ ũroria ciũria ta icio tondũ no ta ũrĩa mũtumia rĩmwe moragia ciũria cia periods matiĩtigagĩra makoria ciũria cia tarĩu icio ciothe koguo nawe mũthuri ndũbatiĩ gwĩka atĩa gũkorwo ũgĩtigĩra ndiũ kana he fluid ndatiga Dr. Rose na tarĩngĩ no tũbatare kũmĩarĩrĩria synovial fluid ni mai maria mako joint. Thank you. Thank you. Mai maria makoragwo joint ni ni mateithagia no igwa andu makiuga ngirithi ni yathirire maru. Ndainuka muciĩ maigukania pasi no ndathianga mũgũthagũtha maru. Maru. My brother ni muira, my brother by the tago Kariuki njirire ndimugeithie na ngugeithia wa boy tago James Kariuki ni muthuri wa kanitha wa Full Gospel kuri agacie uguo ageithikire tago Baba Carson ito inokari twahuraga guka mahindi uguo kanja ngirithi yathirire maru ngirithi yo ni synovial fluid wira wa fluid yo ni kuiga joint ciina ugunyu tondu joint yo yaga mai macio mahindi makwanjia kuriana Maria nari ndi andu manjagia ku arthritis ni ndiraturwo ni mahindi uguo synovial fluid ni afata muno ne joint ni ciothe ginya ici cia moko twara twa moko na twara twa maguru kwina synovial fluid ya lubrication guteithĩria mahindi matikariane na joint yo ugigia wa mbere ya niara arthritis yagia infection ukagia arthritis ni undu wa infection thĩinĩ wa joint which is very hard to treat tugikukura atakire kwendaga mahinda mathira live tuthiaga uguo mahinda ni mathira mwiroreri ungienda guone na ugore kuria Kiambu Road haria Highway View Plaza the Ndegwa Endoscopy Center
uge na hwaine mwega. Asanti. Mwiroreri ndikanoga gukwira na gukuririkania na gukurutira wira wa terere ugima mwega wa mwiri waku wacio muriganitie ni utonga. Ugima wa mwiri ndugurikaga na nikio ukoraga ati nginyo na aria mena besha muno no marakua tondu kono kuhotekaga magure ni mangiguraga, so it's priceless na ni kirathimo gitangigurika no utonga munene muno. Nikio ngira ugima mwega wa mwiri ni kirathimo wina guo na family yaku ugacokeria Ngai ngatho no kahoera aria matari na ugima ucio mwega wa mwiri. Bye bye, God bless you. Asanti.